Farafara ya Ruguruti nginya mwena wa Kabebero ni imwe ya farafara iria itarĩ ibaũ kana mĩgĩko makĩria ithiĩro-inĩ na iria ikoragwo na mĩhĩnga mĩnene kũrĩ matereba na nĩ icũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ kũrĩa aikari matetete nĩ mĩtino kũingĩha mũtino ũrĩa ũhanĩkaga nginyagia ũgatũma ngari cigathiĩ mĩgũnda ya mũingĩ o hamwe na ngari cigekora nginyagia nĩ cingĩrire nyũmba-inĩ cia aikari. Wanja wa Wanjiru nĩ aratarĩria. Ni mitino ihanikaga mahinda kwa mahinda na kuria ikirite hao aikari aitura ria thoko-ini wadini ya iria-ini. Thoa kwa kongwa farafara ya Kabebero na Ruguruti, farafara eo, ihuire ithioro na gutiri ifao kana mĩgĩko ya farafara ireo na gereria dereva riri mari farafara-ini. Undu uria tungihoya ni ati farafara eno iri na githioro haha na dereba mpuchi ikirito ona. Tuka kwa otu kiona mitino yotuku, gari ikagwa, aduma gathu ukanga, duthi ikagwa, tuka kororo yutu ina hathara nene muno. Kiulia gya kwa ni atiriri, MCA na nituwa muha ile wira li, agitowe kinyiria kuri MP li, tutirona ati hihi no tugita ithe kenari gichuji, aduma tikagia ego githiri la haha ove, mareye vila tukionaga, o tukionaga, tulakinya kwa thamia nyumba ya mutimia oyu nigetha aherere mitino ino, tukigeria o guthairira ati hihi mitino inyihanyihe. Bwana wa mbarĩtwo ũrĩa twamũheire kura citũ-rĩ, ndagĩtuĩkĩre o kaũndũ akinye kũrĩ ngabana kana kũrĩ MP nĩgetha tuoneka nĩ tũgĩteithĩka at least agerie gũtũteithia kaũndũ kanini, ndagagĩtuĩke atĩ twamũheire kura agĩthiĩ gũkira o ũguo, tondũ na kuma twamũhe kura tũtirĩ twacoka kũmuona gũkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũkĩrĩ o mũingĩ-ĩ, no ndagĩtũteithie ihinda rĩrĩ kũhĩtanĩte ũguo, gwakĩhĩtana arĩ oho agagĩkinya gũtwĩtia mĩtĩ ĩngĩ o rĩrĩa andũ magĩthiĩrĩire gĩthiũrũ-inĩ gĩkĩ. Tũrahoya gwĩkĩrĩrwo bambu barabara ĩno makĩria haha gĩthiũrũ-inĩ gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ, tondũ ikiuma na Kabebero igũaga cai-inĩ, ikiuma na Ruguruti igũaga kwa mũciĩ wa mũtumia ũyũ. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩkĩra hau aikari aya amu mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhanĩka handũ hau maita makĩra o matandatũ na kũrĩa ĩhanĩkaga nginya mũthenya barigici. Matereba arĩa mathiagĩra barabara-inĩ ĩno na makĩria arĩa ageni, kĩrĩa gĩcokaga kumbĩra nĩ ngari kũgaragara nginya macani-inĩ amu nĩ ithioro itakoragwo hakiri-inĩ kuona gũtirĩ ibaũ cia kũmonereria hau mbere nĩ kĩĩ harĩ. Thutha wa mĩtino kũhanĩkaga mahinda kwa mahinda, icũngĩrĩirie Wanjũrage gũthamia nyũmba yake arĩa yarĩ tene nginya handũ hangĩ amu aikaraga na wagagu kuona nĩ ndagĩka o yothe mũtino wa ngari ũngĩhanĩka mũgũnda-inĩ wake. Wa mbere niĩ nĩ kwamba gũcokeria andũ a itũũra rĩrĩ ritũ ngatho, nĩ tondũ hĩndĩ ya andũ haha tuĩkire ha kũgũaga ngari nĩ matharire. No na niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ matharire mwĩrĩ wakwa. Andũ arĩa mokaga makagũa rĩ, ngeigua ndĩna ihoru, tondũ ingĩenda mwĩrĩ wa mũndũ wĩke atĩa ũthirire haha. Rĩu koguo ona niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, korwo twathondekerwo handũ haha rĩ, nĩ tondũ tarĩu mũngĩrora ĩno nĩ njĩra ĩgĩraga andũ mĩciĩria. Mũthenya rĩ, harĩ hĩndĩ herĩga kũgũa ngari, kũgũrũ gwathire kinya o karũĩ. Koguo mũndũ ũrĩa wacema ũngĩacemaririe rĩ, nĩ angĩagerirwo ngero. Nĩ ithuĩ ta aikari a itũũra rĩrĩ na tani niĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngari yagwa ũtukũ ona kinya gũtuĩkĩra nĩ nduĩkagĩra mũno. Ihoya ritũ nĩ tuĩkĩrwo caĩni raini ĩno nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka. Na nĩ twacokeria GTN ngatho nĩ tondũ nĩ yũkĩte kũmũrĩka maũndũ maingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ, harĩ ngari yagwĩte ya mũndũ kona pharmacy ũthaya na yathirĩire haha. Ngari nyingĩ waithirĩire haha, nduthi. Ta rĩu haha ũguo rĩ, harĩ Nissan ĩrĩga gũka ũtukũ, yokire yũmbũkĩte. Ona akorwo andũ matirĩ magĩa na mũtino rĩ, tũtihoya hakĩgĩe mũtino atĩ nĩgetha twĩtane, no no twende kũgirĩrĩrio. Atwarithia a nduthi magĩkaya kuona onao nĩ makoragwo aceke amu ithioro icio ti matereba maingĩ moĩ na mena haho amu na matirenda mĩoyo ikorwo ĩgĩthirĩra handũ hau. Haha nĩ hahĩrĩirie mũno, tondũ ngari iria ciũkĩte ciĩitĩrĩire na haha ũguo nĩ ngari 10 na kĩndũ. Na ũngĩrora nginya enyenji a gũkũ ciũkaga na nĩ a gũkũ, ti atĩ nĩ andũ matahoĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩ na ũndũ wagĩte thĩinĩ wa barabara ĩno rĩ, ngari icio nĩcio ũkacikona mĩtino na ũkagĩa ngero mũno. Ta rĩu mũtumia mwena mũciĩ ũyũ, nyũmba yake yarĩ haha ũguo, tũkĩona tũmweherie itũũra rĩrĩ hau, tũmweherie harĩa, tũmũtware harĩa mbere, tondũ tuonire arĩkorwo nĩ ngari nyũmba na ĩmũragĩre kũu. Rĩu nĩ tũroria atongoria ta MCA witũ, akinyĩrie ngabana na atongoria arĩa angĩ concerned, barabara ĩno kuma o harĩa
ngarira na una ikiuna kire makiria iko ipikite kuondiko na handu iracirwo yukagereketie kabula mudu anotice hena kona ha hoguo ri to hetu tatukwa muri muria ugukororete oguo ka weitire ha riu hangikona bampu imwe hari hakona ya keri ha hoguo ni ukuona mudu ucio ni agucirwo kaira ngari ipikire akwaria ci hena kona mitino ni hanikaga anytime utuko muthenya no mustre iria mustre ni utuko odho muthenya ni intulia cases no utuko mustre ni hanikaga muno na tutigiwa ni arefi tondu kugwa ginya andu no mo na andu aginya erie no Adi amaguru ona umagi korona hahuriri mari mihango ini yao na kuria maugite makiria kuri ciana cia thukuru iri marathie cukuru na kuma thukuru Oni haha ugura kiguya guya ona itangi kyo hakaburiga kwa haha ndiratuina kagombe ndiro haga ndireheria tuno kama kaginya ciana ikiuma na thukuru na gukuri ngari itaikirirwo bampu handuri ithe ndiguke cemanie na ciana ici na ni twana tunini twa cukuru mwana ucio ega kinya kuhota kwiehereria barabara ri ithe gutikihitanire ihoya ritu ni atiriri tutiri na hinya wa gwithondekera no ni atiriri KMP ri na MCA tumahete kura ri matigithondekere barabara ino ni thondeke ni jikire rami no itai na bampu na ndiri na saini ya kuonania haha hari githioro kana hari githioro hari barabara hari mutino ngihanikaho tutirateithika na ni tumathurite Aikari aya makiaria na mugambo umwe guku magike ihoya kuri MCA wairiaine wikirirwo migiko hamwe na ifao iria cionagiriria matereba riri mari farafaraine au matirenda kuona mitino ikihanika na makiria gute mioyo ya andu. Ha ni haharukite ngari riu cirathie kuma o ithathatu no kwa bahati njega ya ngai hatiri tutiri twate muoyo ona omwe handu haha na ni kuri hindi twakiririo guo riria hagiire mitino meingi tukiguira thama itu uri haha tondu mucii wake wari haha oguo uci uri murona haria wari haha na niho ngari ciokaga cikagwa riu ni tuonganirie andu itura riri tukihota gwikira bampu mwena uri ciari cia tiri nigetha tukionekana thirikari ni ugitwera ikinya undu ingituteithangiriria kaundu kange riu no twende thirikari iria iri kuo ituteithiriria handu haha kumenyeka kana ni ciuma tungikirirwo kana ni bampu tungikirirwo mwena uria nigetha tondu ngari ciumaga nako ngari iria nyingi igwaga handu ha itiumaga mwena uyu ciumaga mwena uyu na andu aingi ni ageni tondu mugeni oka utuko ungiuka ha utuko umaita na kuria mundu atoi kabebero ni iria haria hari kuhura kuri mataa maingi muno muri muri urona riu mugeni aciragia thii ki athi gatauni karia kana bara ni ki tondu ngirwa bara ino itu handire handu ironania nginya bedi kana kiugu bara ino itu iri oguo na no tukiende tugiteithio ni thirikari na tondu utendero uri njandu rimithemere aikari a thokoine makihoya thirikari gukorwo ikimekirira migika ya barabara-ini niguo gutigirira ni manyihia mitino iria yonekaga mahinda kwa mahinda ngiribotera GTN TV ndiitura ria thokoine gicigo-ini mbunge kia uthaya ngitwa Wanja wa Wanjiru